Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Awage mokorekeria muciĩ nĩ njũĩ mũhurũkĩte oro kũu mũciĩ mũkĩrorangĩra ũrĩa maũndũ makĩhana. Alois, karibu sana thĩinĩ wa wonjoria Christmas edition 2022. Ũmũthĩ ũkiuma mũthenya wa Boxing Day, nĩ njũĩ nĩ mwagĩtinda wega. Magĩtinda kũrĩa mũciĩ, harĩa angĩ nĩ njũĩ nĩ magĩtinda magĩkĩhagia nyama cia mbũri, matharigo ũguo, kwĩhagia mĩtwe nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marakĩhanĩkire mũthenya wa ira. Arĩa mũragĩthĩnjire mbũri, arĩa mũrathĩnjire ngũkũ, koguo maũndũ mothe nĩ ndĩrakĩmenya ũmũthĩ makiuma oro mahoreru. Harĩa angĩ nao nĩ ndĩrakĩmenya nĩ magĩtinda magĩtumũra iheo arĩa makĩheirwo. Nĩ kĩndũ nyonire Bwana asifiwe sana, no wega ndigũkiuga hatikĩna thĩna. Otherwise, karibu sana. Ũmũthĩ ndĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda ũrelaxĩte hau mũciĩ mathaa-inĩ maya thutha wa kũigua mohoro. Ndũngũmenyithie imwe cia tabarĩra iria ndĩrakũrehire mwaka ũyũ wa 2022. Na tũkwambia gũkũ Nairobi, ndagũceretie kũndũ tũgĩcemania na onjoria marĩega mũno mathondekaga ratiri cia gũthima indo itiganĩte. Acio nĩo megũtũhingũrĩra tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ, tuone ũrĩa marutaga wĩra. No mbere ndaya ikaria kũrĩa mwena wa Ori Magogo na Mũrũngarũ, kũrĩa mwena wa Kĩanjaro kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũgĩthiĩ na mbere na enjoy Christmas, reke tuone ũrĩa athondeki a ratiri macithondekaga. Thengio, hama rĩtwa njĩtagwo Macenjeri wa Mwaniki, kuma kambuni ĩtagwo Scales Technology Solutions Limited. Nĩ kambuni ĩkĩrĩire ũhoro wa ratiri kana kio, na nĩ kũrĩa angĩ maciĩtaga gĩthimi kũringana na gĩkũyũ gĩaku nĩ gĩaku. Na nĩ tũcithondekagĩra gũkũ o ũndũ ũmwe na gũciĩka kĩndũ twĩtaga calibration. Calibration nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũtigĩrĩra atĩ ratiri ĩyo kĩrĩa ndathiĩ kũgũra kwĩ mũndũ atĩ nĩ gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire, ndinamũiya na ndananjia. Kambuni ĩno reke njuge nĩ ĩkũrĩte tondũ kambĩrĩirie ta gatuka, ndĩgete gatuka karĩ na mũruti wa wĩra ũmwe, na nĩwe thaa ici tũreta chairman kana founder. Kambirie mwaka wa 2015, ĩgĩthiĩ kũrĩte ĩta na gĩthũngũ twĩtaga sole proprietorship, ĩgĩthiĩ kũrĩte nginya mwaka wa 2019. Hĩndĩ ĩyo nĩguo yetĩkĩrirwo kĩrĩ watho gũtuĩka limited company. Na mwaka wa 2019 gũka nginya mwaka wa 2020 tũkoretwo twĩ nduka ya nyũmba ithatũ, na gũkinyĩria mwaka wa 2020 nĩguo tũrahotire kwaramia mathagu maitũ. Tũrambia gũcithondeka gũkũ tondũ hau kabere tũracirutaga nja wa bũrũri. Rĩu thaa ici nĩ tũrerahĩra atĩ nĩ tũracithondekera gũkũ gwitũ na tũkahota gũteithia customer aitũ. Mama rĩtwa njĩtagwo Karanja wa Mũturi, ngoragwo mwena wa technical department, mũno mũno ngoragwo ndũgamĩrĩire mwena wa research and development department. Harĩ ũthondeki wa ratiri twambagĩrĩria na draft kana gũcora. Ũguo no nginya twambe tũmenye nĩ ratiri ya mũthemba ũrĩkũ, tũmĩcore. Twarĩkia kũmĩcora nĩgetha rĩu tũgathiĩ gwetha material iria tũkũhũthĩra gũthondeka ratiri ĩyo. Ũguo nĩ tũthiaga rĩu kũrĩ endia a cuma, twarĩkia gwetha cuma tũgoka tũgacitinangia. Twarĩkia gũcitinangia tũkaigĩrĩra, hena metha tũhũthĩraga ya gwĩka kĩndũ twĩtaga setting. Twaseti macini ĩyo igacoka igathiĩ step ĩngĩ ya gũcinĩrĩra. Yacinĩrĩrwo, yarĩkia gũcinĩrĩrwo nĩ ĩkagwo kĩndũ gĩtagwo polishing nĩgetha ĩthiĩ the next step. The next step nĩ kũhaka rangi, gũkũringana nĩ material ĩrĩkũ twahũthĩrĩte gũthondeka macini ĩyo. Okorwo nĩ stainless steel ĩkagwo kĩndũ gĩtagwo polishing, no okorwo nĩ macini ĩhũthĩrĩte cuma ya mild steel ĩtwaragwo kĩndũ gĩtagwo powder coating kana kũhaka rangi. Yarĩkia kũhakwo rangi, cuma icio nĩ cithiaga rĩu ningĩ cigekwo kĩndũ gĩtagwo assembly. Ciekwo assembly igacoka igekĩrwo the electronics part kana macini icio cia thitima. Rĩu yarĩkia gwĩkĩrwo macini icio igathiĩ the next step ĩrĩa nĩ testing. Igacoka igathiĩ kĩndũ twĩtaga calibration. Calibration nĩ kũiganania macini kũhakikisha atĩ waigĩrĩra kilo 10 ĩgũthima kilo icio 10 na ndĩkũnyihia kana kuongerera. Yarĩkia gwĩkwo calibration na testing nĩgetha rĩu ĩgatwarwo store, ĩrĩa ingĩ ĩgatwarwo display, ĩrĩa ingĩ ĩgatwarĩrwo customer aitũ. Very good. Ngwĩciria nĩ wakĩonera andũ acio a gũkũ Nairobi ũrĩa magĩthondekaga indo
akwehoka na wakeigua mzuri mothe ngũrire gũtirĩ maũndũ maingĩ nyambe thome SMS cigana na harĩ ha 22488 iria mũrakĩndũmĩra haha ngona mũndũ gwĩtwo Lucy Wanjiru akĩnjĩra Merry Christmas ũngĩ gwĩtwo Rosemary Wangari na madam ũngĩ wĩtagwo Pesh Kongo. Asante sana, acio no amwe arĩa ndagĩthingio na kwa SMS ya 22488. Asante sana. Good. Nitwakiona ũrĩa kũhanaga kũrĩa gwathondekwa kwa Ratiri kuma hau njiguceria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado Kavini mwena wa Gwangu tũgĩcemania na mũthuri wa mwanya mũno nake athondekaga kana acoraga ngirathi kana ikombe cia ngirathi agacithondeka kaũndũ kega mũno twĩrorera ũrĩa maũndũ mahanaga kũrĩa mwena wa Gwangu kaunti-inĩ ya Kajiado Kavini. Hamarĩtwa njĩtagwo Kaniaru wa Karitha na wĩra wakwa nĩ gũcora ngirathi na tũkoragwo Ngong'u no nĩ tũkoragwo na nduka kũrĩa Karen na nĩ tũcoraga ngirathi cia kũnyuĩra maĩ, ngirathi cia kwĩrorera, ngirathi cia partition na mĩrango na dirisha kũringana na ũrĩa customer egũkĩenda. Rĩu nĩ tũcoraga indo nyingĩ, nĩ tũcoraga nyamũ na tũgacora mahũa, tũgacora nyoni, tũgacora logo, tũkandĩka marĩtwa kũringana na kĩrĩa mũgũri ekwenda, kĩu nĩkĩo tũmũthondekagĩra. Ngirathi ũkĩenda gũcora nĩ wambaga kũrora nĩ ngirathi mũthemba ũrĩkũ ũrenda gũcora, tondũ he ngirathi ũngĩhutia na macini ĩkue. Koguo ũcio ũroraga ngirathi kũringana na ũtungu ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ho nĩguo wacora ĩgakorwo ndĩngĩkua na nĩ kuonania mbica ĩyo ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkiumĩra, tugaga 3D, tondũ he ũrĩa ĩgĩkorwo ĩ flat mũno 3D dimension ndĩngĩoneka. Haya, warora cuba ĩrĩa ũrenda kũrenga ũringaringaga ũkaigua wigue ũtungu wayo ũrĩa wigana nĩguo ũgakũhe direction ũrĩa ũkũrenga. Ũkũrenga ĩtuĩke vase kana ũkũrenga ĩtuĩke bowl ya kũnyua thubu kana gĩtoero kĩrĩa kĩngĩ ĩkũmatana thickness ya kana ũtungu wa ngirathi. Nĩ tũcokaga nĩ tũtrainagia andũ kana nĩ tũbundithagia andũ ũhoro wa ũcori, tondũ ona kũringana na kĩrĩkanĩro wagĩrĩirwo kĩrĩa ũrathimĩirwo nĩ Mwathani nawe kũrathime nakĩo andũ angĩ no ũhote gũteithia arĩa angĩ mangĩkorwo mena wendi ũcio kana methĩ, ũkamoya ũkamabundithia. No ona magĩbundithagio nĩ hakoragwo nĩ hendaga ũgakorwo na ũkirĩrĩria mũnene mũno, tondũ ngirathi ti kuo gũcora na karamu atĩ nĩ ũgũka wĩrute ũmũthĩ na rũciũ ũcore na wendie. Aca, nĩ ũkuoya ona mwaka mũgima nĩguo ũhote gũkorwo nĩ ũgũthondeka kĩndũ kĩngĩhota gũthiĩ thoko na kĩgũrwo. Gũkũ ũguo ona tũkĩrutanaga nĩ twĩraga arĩa tũraruta makorwo na ũkirĩrĩria, tondũ ta rĩu mũndũ ta niĩ mĩaka ĩrĩa ndoire ingĩkamenya na nduĩke nĩguo ngũruta biacara yarĩ makĩria ma mĩaka 6 nĩguo rĩu tũkinye hau. Very nice. Asante sana. Gwĩciria ũguo nĩguo mwaka ũcio wa 2022 ũrakĩhanaga. Icio no imwe cia tabarĩra nyingĩ ndakĩreheire mwaka ũyũ, tondũ mũthĩ nĩguo ndĩrakĩhinga mwaka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Wonjoria. Njokie ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩ arĩa othe twanyitanĩire hamwe nao matongoretwo nĩ my producer ũgwĩtwo Wanja wa Ngũkũ, onake ndĩmwĩre asante sana na nĩrarĩ na birthday mwaka ũyũ. He mwaka atarĩ na birthday ndiũĩ wega nĩ ũrĩkũ, no nĩ tũkĩng'etie tũkũmba kamĩtĩ ya gũthuthuria ũhoro ũcio kuma hau. Cameraman othe arĩa tũrarĩ nao asante sana, all the drivers ngatho cia mwanya kũrĩa guothe tũracerire kũrĩa kaunti-inĩ cia Meru, Embu, gũkũ Nairobi, Kiambu, Kajiado, nĩ ngatho cia mwanya. Rĩu kuma ũmũthĩ rĩu tũgacemania mwaka wĩ mwerũ chwa wa 2023. Rĩu mũkĩrĩte kũrĩa ndĩrĩ na njĩra njega ũmũthĩ Boxing Day, rũciũ rĩu 27 mũkĩbange 1 2 3 hapa kule, rĩu tũgĩcemania mwaka mwerũ wa 2023. Ngwĩraga ndĩ mwonjire na mbemwe Ng'ang'a wa Njoroge nĩtũthiĩ na mbere na enjoy atafadhali mũgĩcoka Nairobi, mataũni marĩa mangĩ Nakuru, Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ mũtwarithie ngari wega. Nĩtwĩrĩgane. Bye bye.